Ruhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thĩ yothe nĩruo WHO nĩrwendekithĩtie gũgĩkinya mweri-inĩ wa kenda mabũrũri makorwo mathecete njanjo gĩcunjĩ gĩa 10 harĩ igana kĩa mũingĩ o bũrũri. Gitaru-ini kĩa Afrika mabũrũri 13 nĩmo mahingĩtie gũtheca njanjo mũingĩ gĩcunjĩ gĩa 10. Bũrũri wa Seychelles arĩguo ũtongoretie na gĩcunjĩ kĩa 72 harĩ igana, ũgacokwo nĩ bũrũri wa Mauritius na gĩcunjĩ kĩa 55 harĩ igana, no Kenya ĩhotete gũtheca njanjo gĩcunjĩ gĩa 3.2 harĩ igana. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ gĩtaru-inĩ kĩa Afrika Dr. Mweti na mũrũgamĩrĩri mũnene wa ũgima wa mwĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ Dagĩtarĩ Patrick Amoth maugĩte kũrũmĩrĩra kũnyihio kwa njanjo iria iratanyĩtwo kũrehe gĩtaru-inĩ kĩa Afrika, mabũrũri marĩa maraheana njanjo ya gatatũ ya kũhũra njeki arĩa mamũkĩrĩte njanjo cierĩ makorwo magĩcirehe gĩtaru-inĩ kĩa Afrika nĩguo kũhonokia aikari arĩa matagĩte na kamweke ga kwamũkĩra njanjo na imwe. Certain countries have all the vaccines that they require for their population and even have enough to be able to provide boosters, while the other countries of the global community don't even have sufficient quantities for the vulnerable population. So it is unethical for somebody to get a third dose of the vaccine, somebody without any coexisting medical condition, while somebody in Kenya, Nigeria, or Ghana, or Tanzania who has diabetes, hypertension, heart disease has not received the first vaccine. Nyaliria na rĩu bũrũri wa Kenya wamũkĩrĩte njanjo mĩthemba 5 arĩ njanjo milioni 3.3 kuri ya Kenya milioni 4.4 nĩo mathecetwo njanjo ya mbere na makĩria ma andũ 858 makĩamũkĩra njanjo cierĩ. Bũrũri wa Kenya ũtanyĩte gũkorwo thecete njanjo andũ milioni 10 gũkinyĩria muthia-ini wa mwaka ũyũ na andũ milioni 60 muthia-ini wa mwaka ũkĩte. Ngĩribotera Kameme TV rĩtũroko nĩ Wanjiru wa Foro.